Ũyũ nĩ mũrũrũngano wa thayũ ahũranĩri ihoto cia atumia magĩtetia mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta athingate gatiba ya bũrũri akĩũmba thirikari yake na njĩra ya kũhe atumia iturwa cia ũtongoria. Matongoretio nĩ gĩkundi gĩa Center for Rights Education and Awareness, arũrũngani aya nĩ maugĩte nĩ kĩeha kuona harĩ mamĩnĩsta kenda arĩa mũtongoria wa bũrũri amũrĩte nginyagia rĩu hatirĩ mũtumia ona ũmwe. We are concerned that the president has proposed a list of cabinet secretaries, and out of those 9, the women of Kenya, who make 52% of our population, are missing. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Wangeci Wachira, arũrũngani aya nĩ mathire nginyagia wabici-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri ya Harambee kũrĩa manengeranire mateta mao marĩa marenda mathingatwo makoniĩ iturwa cia atumia. And in 2016, and the judge gave us a ruling that the president, in the last reshuffle, where he had 5 cabinet secretaries, he had missed a very big component of our constitution of including the women. Mamwe ma mateta mao nĩ atĩ mbunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate ciũmbĩtwo mũgarũ na watho kuona atumia arĩa marĩ kuo matikinyĩte gĩcunjĩ kĩa ĩmwe harĩ ithatũ. Kũringana na kĩhengere kĩa 81 C gĩa gatiba ya bũrũri, gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na andũ a hũra ũmwe marĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa igĩrĩ harĩ ithatũ honge-inĩ cia mũingĩ iria ithuranagĩrwo. Kũrũmĩrĩra ũũ, mbunge ya bũrũri yagĩrĩirwo gũkorwo na atumia 117 ĩkĩringithanio na atumia 76 arĩa marĩ mbunge ĩyo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũguo nĩ kuga kũrĩ na atumia 41 makĩria iturwa ciao cikarĩirwo nĩ arũme. Mbunge-inĩ ya Senate yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na atumia 23 ĩkĩringithanio na atumia 21 arĩa nĩ maseneta ihinda-inĩ rĩrĩ. It's a discussion we have engaged for a long time. It started 7 years ago. We've gone to court, we've done all that is possible, and we're saying the time is now for him to act. We are asking that of the 13 names remaining, that 9 must go to women. And we are not asking this as a favor, we are asking this as a matter of right, that the president should ensure that 9 slots are allocated to the women. Thutha wa kũhĩtũkio gwa gatiba ya bũrũri mwaka-inĩ wa 2010, mbunge ya bũrũri yarĩ na ihinda rĩa mĩaka 5 kũgathĩka watho ũrĩa ũrĩthingatagwo gũtigĩrĩra atumia nĩ magĩa na mĩeke makĩria, no nginyagia rĩu mbunge ndĩrĩ yahĩtũkia watho ũcio thutha wa gũkũhagũrwo maita merĩ nĩ ambunge na masenators. Thutha wa mateta ma ahũranĩri a ihoto cia atumia kwamũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu maitho mothe marorereirio kwĩ honge iria cirĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra ihoto cia atumia na mendekithia mao nĩ marũmĩrĩrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njũgũna.